Joe Mureithi, uhoro waku? Uhoro wakwa ni mwega muno. Karibu sana thini wa Kameme TV. Ni asante sana. Na ndakiona ni wagikenio muno ni kuingira Kameme TV. Na hihi no ugitwire Joe no muthenya wa muthe ndenda twariririe uhoro wigie golf. Twire Joe no Muthaiga Golf Club nira kungwira miaka uginoge miaka 90 kuma hindi ria yambiriirie. Hihi Joe no na ekaga atia kuria Muthaiga twambie hau? No ngiuge rĩtwa rĩakwa nĩ Joe Mureithi na ngode mũigi wa kĩgĩna kuria Muthaiga Golf Club na nitukenete muno mwaka ũyũ tonio tũrakinyia miaka 90 kuma rĩrĩa kĩrabu kĩa Muthaiga kĩambĩrĩirie. Na wĩra wa mũigi kĩgĩna kĩrabu gĩkoragwo kĩrĩ kĩa memba. O mundu ũngĩenda gũka akĩingĩra kĩrabu ũgakĩruta mbeca iria cirutagwo kũingĩra kĩrabu na rĩu wĩra witũ turutaga kũu nĩ gũthaka golf. Thengiũ mũno. Na golf njiguaga nĩ andũ mena mbeca. Tima na ndigwĩciria nĩ ma tondu golf yo ĩkĩrĩ goro tondu gĩkiuga nĩ ũkũgũra mũhuko wa gũthaka nĩ ũkiuma ta ngiri ta 20 ũguo ũngĩkĩetha ũrĩa mũhũthĩre. Na no akiona rĩu ũngĩkĩringithania na mũbira wa football mũbira ngwĩciria kĩndũ ta ngiri 2 ũguo mũbira mwega mũgĩthaka na mũndũ. No tutigĩkũrĩte ũngĩthiĩ mabũrũri marĩa mangĩ golf ti andũ arĩa atĩ mena mbeca. Golf ĩrathakagwo nĩ andũ othe tondũ nĩ kũrĩ irabu iria tugaga nĩ irabu public iria cionetwo nĩ mũthubari cia kũu na ũrĩa mũndũ ekaga no gũthiĩ ũkaingĩra ũkarĩha mbeca nini magana ta 5 ũguo ũgathaka golf yaku ũkauma. Na rĩu tutanaingĩra thĩinĩ wa ciũria ciĩgiĩ Muthaiga Golf Club tondũ nĩkĩo gĩtũmire tũgwĩte thĩinĩ wa studio cia Kameme. We uthakaga professional golf kana we amateur kana uthakaga gwĩkenia hihi uthakagĩra? Niĩ thakaga amateur golf na nĩngĩrutaga wĩra kũndũ kũngĩ. Rĩu golf tukiugaga mũndũ athakaga arĩkia wĩra wake na golf no ta mũthako ũrĩa ũngĩ nĩguo ingĩenda kuga mũno no ta mũthako ũrĩa ũngĩ. No Kenya nĩ tũkĩrĩ arĩa athaki wega biũ acio nĩ rĩu magĩthakaga professional golf na ngwĩciria athikĩrĩria manakĩigua ũhoro wa Kenya Open na Kenya Open nĩ mũthako ũrĩa tũngĩkiuga mũnene mũno ũthakagwo gũkũ in the professional golfers. Rĩu ũngĩthiĩ irabu ciothe nĩ ũgĩkora mũthaki ũrĩa gatũ acio nĩo magĩtanagi professional. Na ndingĩkiuga difference ya amateur na professional nĩ atĩ amateur no akiuga mũndũ wa gũgĩkenia na to nginya ũgĩthake o hĩndĩ. Rĩu professional akĩrutaga kamũtu gake ga kũrĩa hwainĩ mũthako-inĩ ũcio. Koguo for example niĩ ũrĩa nyumaga rĩngĩ studio ndauma Kameme ngathiĩ ngotha pool table 2 3 gwĩkenia nĩ mũthakaga ũguo gwĩkenia one. Tucoke rĩu he ciũria citũ. Muthaiga Golf Club nĩ marakũngũĩra mĩaka 90 kuma hĩndĩ ĩrĩa yambĩrĩirie nginyagia rĩu hau tũkinyĩte. Nĩmo tambo tuhe karũgano kanini ka Muthaiga Golf Club yaumire kũ ĩthiĩte thabarĩ yayo nginyagia haha tũkinyĩte rĩu? Rĩu Muthaiga Golf Club ingĩkiuga nĩkĩo kĩrabu gĩa kerĩ Nairobi gĩkĩambĩrĩirio nĩ Royal Nairobi Club ĩrĩa ĩkĩrĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa Nairobi nĩkĩo gĩkũrũ biũ gĩgacokwo nĩ Muthaiga kĩrĩa kĩambĩrĩirie 1927. Ndigũgĩciria wakĩrĩ gũkũ nani ndiakĩrĩ kuo ndigwĩciria kinya maitũ akĩrĩ mũciare hĩndĩ ĩyo. Koguo nĩ kĩrabu gĩa tene mũno na gĩa kĩambĩrĩirie tondũ andũ arĩa magĩũkire athũngũ arĩa mokire Kenya rĩ mĩthako ya golf nĩ wathakagwo tondũ nĩ mũthako mũkũrũ mũno wambĩrĩirie na kũu 1800. Rĩrĩa magĩũkire Kenya nĩ makĩonire handũ ha gwĩtwo Muthaiga he na kawerũ kega makĩambĩrĩria magĩgĩtheria na makĩambĩrĩria mũthako wa golf. Na gĩkiuge kĩrabu kĩu nĩ gĩgĩkũrĩte ũngĩkĩona mbica rĩrĩa ciambĩrĩirie makĩambĩrĩria na kanyũmba ka mbaũ magĩũka magĩkũrĩte na kĩrabu rĩu nĩ gũtiganĩrwo gĩtiganagĩrwo. Rĩu tukiuge arĩa mambĩrĩirie rĩu na ithuĩ nĩ matũtigĩire na ithuĩ tukiume hau tũtigĩre ciana citũ na ciana cia ciana citũ. Nĩkĩ gĩkĩ mũrakũngũĩra hasa thĩinĩ wa mĩaka ĩno 90 nĩkĩ gĩkĩ hasa mũrakũngũĩra? Na ndĩraigua mena event juma ĩno ĩngĩ ya gũkũngũĩra maũndũ mau. Nĩkĩ hasa mũgakorwo mũgĩkũngũĩra? No gũkũngũĩra golf tondũ ũrĩa turutaga wĩra kũu no wĩra wa golf. Rĩu kuma Jumatatũ twĩna mathako o mũthenya mathako different ma atumia tondũ atumia nĩ makĩrĩ mũthako mathakaga
me section ya magithaka mari iki riu kuma o Monday gukina muthako wa atumia, Tuesday kwina muthako wa atumia, Wednesday kuri muthako twitaga club night githakagwo ni andu othe na wena kwina muthako ungi koguo tukiri na mithako o muthenya gukungwira golf na muthako wa golf ni ukiri mithakire mingi riu tugithwa mithako yo mingi kinya tugikinye kiria gikungwiro kinene kiria gigakorwo kiri Juma ino eroka ya mweri kiria taru ona turonio bica ni mutabariri witu bica iria turona thiini wa kiharo kiria Muthaiga Golf Club ingigeria kuringithania Muthaiga Golf Club na iharo cia kimabũrũri ri Muthaiga Golf Club ingikiiga hatondu ni turatabanirie Barclays Open kana Kenya Open na kuria ya kiri nene muno na ngikigwa muthuri uria wa Finland niwe wakihotanire kwa rita ria mbere thiini wa bũrũri wa Kenya gikorwo agiikia mubira thiini wa irima riria rigitagwo ati ni special muno hihi Muthaiga Golf Club tungiringithania kiharo giki na iharo taireko cia kimabũrũri tungiuga ni turacindire ni ithu twina kiharo kiria kiega muno East Africa kuri na awards heanagwo cia iharo iria jige wega fiu na ni twiriga gucinda na tutwire tucindaga na ngiuge muthako ucio wa gweta witagwo wa Kenya Open ukoragwo uri ni tour ikoragwo iria itagwo the European Challenge Tour ruko guo andu athaki acio professionals makiumaga mabũrũri ma Europe maithi mathaka mabũrũri na ndungigithura kiharo gitari kiega gwika atia guka guthaka kuu tukiuge ni igikiuga ati na it's a championship course ni kiharo kihaririirio na gikaigwa ati no githakwo gikiro gia kimabũrũri gikiro kia kimabũrũri na riu Muthaiga Golf Club uguo gigikoretwo gikigitwo wega gigagikorwo gigikinya haha ni maundu mariku mamwe ma maria tungiuga atiriri ati kiharo giki ni gikinyete ikiro ici no githakiro riu tiga Kenya Open ri ni mbitika iriku ingi kiharo giki kingikorwo kana kina uhoti wa gutabania ni tukiuge uhoro wa icio mathako macio manene ri ni sponsorship kagate mugukona mbeca cigana atia niguo muhote gwita athaki aria anene riu tungikiuga athaki aria anene makiuikaine ingikiuga muta Tiger Woods andu magigwa ta Tiger Woods no ahote guka guthaka githako kiharo kiu gia kiria kia Muthaiga na ngiuge no ngirora kinya kuria tumite ni kiharo athaki anene metagwo ta Vinje Singh athaki ingi methondekeire mahotire kwambiriria gucinda niguo mathi America mambiriirie Muthaiga they are part of the European Challenge Tour na tukoretwo tukinyitirira horo cio wa European Challenge Tour miaka mingi muno no ni miaka tetatu mithiru yakiri kuria Karen Country Club to na mena kiharo kiega muno no mwaka uyu muthiru Kenya Open irakiri Muthaiga Golf Club na next year mwaka uyu ukorwo o Muthaiga Golf Club haya kiuria kingi mwiroreri angigikorwo ena bata nakio ni atiriri thiini kana irafu iria cia korirwo the founding clubs iria cigituite ati Muthaiga Golf Club ikorwo ikinyite hari eri the founding clubs icio ni tairiku tuge irafu ciambagiririo ni andu a wendi na o kaingi no ikora mundu ndi member wa Muthaiga ndi member wa Limuru ndi member wa Thika riu mundu agithie haria araigwa niki ni ohega nake na ungikiuge irafu icio tondu ni kiroretwo wega ri nicio ihotete gutuma irafu iria ingi iri thiini wa Kenya ona wandu aya mari ku mahote gwika atia kurora kirafu kiao haya thank you muno bwana Joe na hihi ringi kiuria kingi tungigikorwo tukiuria kiumia giki kingi ni njui gigukorwo kiumia kibise muno thiini wa muthako wa golf riu inyui mwita kana KGU kana Kenya Golf Union ikiri niyo ya gukanire hamwe na Muthaiga Golf Club na horo wigie kurugamirira kiria munyitanite atia na KGU Muthaiga Golf Club na KGU na mifango yo eno yothe ifangitwo atia gutigirira Jumamothi eno ingi ni yakinyanira riu KGU is a Kenya Golf Union riu Kenya Golf Union niyo korwo irugamirire amateur golf ya golf yothe ya Kenya na koguo
ndingĩkĩringithania atĩa nĩngĩringithania na mũthako wa magũrũ ngiuge nĩ ta ũrĩa tũgĩkiugaga KFF nĩo marũgamĩrĩire rĩu acio nĩo marũgamĩrĩire ũhoro wa golf nĩ kĩrĩ maũndũ maingĩ ũhoro wa mawatho ma golf rĩu ingĩkuonia mawatho ma golf nĩ kabuku karitũ nĩ kabuku kaigana ngwĩciria kena page nyingĩ gũkĩra constitution ya Kenya rĩu ũhoro ũcio wa rules nĩo makĩroraga ningĩ nĩ gũkĩrĩ driving license ũngĩenda gũthaka mathako marĩa KGU organizĩte nĩ gũkĩrĩ driving license mũndũ aheagwo rĩu driving license ĩyo nayo ĩtagwo handicap rĩu handicap ũrĩa ĩkaga nĩ kuga no nginya ũkorwo wĩna ũigĩrĩrĩku ũigana ũna gũthaka mũthako wa golf na rĩu ũgakĩheo handicap kũringana na ũhoti waku rĩu okorwo nĩ arũme mambagĩrĩria ĩtagwo handicap 28 na watumia makambĩrĩria handicap 36 rĩu maũndũ macio mothe nĩ tũkiuge KGU nĩo marũgamĩrĩire no ithuĩ ta Muthaiga Golf Club nĩ ithuĩ tũmahete ũikaro rĩu wabici cia KGU ikoragwo kũrĩa Muthaiga Golf Club rĩu ithuĩ nĩ tũkĩmahete handũ ha gũikara haya kiuria kĩngĩ gĩkorwo gĩgĩkũria kana ũhoro wĩgiĩ leadership ya Muthaiga Golf Club ikoretwo ihana atĩa gũkinyĩria kuma hĩndĩ ĩrĩa yambirie transition cia leadership kuma A B nginyagia rĩu haha tũkinyĩte rĩu no ngĩkiuge tondũ gĩakĩambĩrĩirio hĩndĩ ya ũkoroni nĩ ngiuge nĩ kĩrabu kĩrĩa gĩakĩrĩ na president metagwo president hĩndĩ ĩyo magĩcoka magĩcenjio magĩtagwo chairman makĩrĩ athũngũ rĩu mĩaka ĩyo no rĩu nĩ andũ rĩu o ũrĩa mĩaka ĩragĩthiĩ nĩ ngĩkiuge rĩu kĩrabu kĩranagwo nĩ arĩa aingĩ ta rĩu Kenyan citizens acio no magĩkorwo marĩ akuma o rũrĩrĩ rũrĩkũ haya thank you mũno bwana Joe na tũgĩthiĩ na mbere rĩu nituge hena indo nyonire ciretio atĩ kĩndũ gĩothe gĩa tene kĩgĩmaine na golf nĩ mũretia mũthia ndiũĩ kana mũrenda gũthondeka ka museum kanini gakuonania tatwerethere hau rĩu nĩ ũhoro ũrakĩrĩ mũnene mũno tondũ mĩaka 90 nĩguo ngĩkwĩrĩ tũkĩambĩrĩria ona andũ makĩambĩrĩria matikĩrĩ kuo rĩu nĩ ũkĩigua ũkĩgwetwo andũ marĩ kuo Lord Dalamea acio nĩ magĩthire rĩu tuge no nĩ he bata mũno kũiga legacy ya kĩrabu nikio turoria atĩrĩrĩ indo icio rĩ kũrĩa twambĩrĩirie ciĩkũ tũcige wega nĩ ũndũ wa ciana citũ ikonaga rĩu nikio tũrakiuga nĩ tũkĩrĩ history nyingĩ kũu ũngĩoka rĩu nĩ ũkĩona mbica cia andũ arĩa mathakaga tene kĩndũ kĩrĩa kĩnene nĩ njũkagĩte kĩndũ kĩrĩa kĩnene nyonaga niĩ no mbica no ndũngĩnjĩra atĩ ĩno nĩyo yarĩ golf stick ya mbere ĩno nĩyo yarĩ mũbira wa mbere ũrĩa wagĩthakagwo nĩ ta indo ta irĩkũ rĩu mũrenda kũiga gũkorwo mũkĩiga na museum ĩno rĩ mũgũkorwo mũkĩmĩthondeka thĩinĩ wa Muthaiga Golf Club tukuiga Muthaiga Golf Club na tũgĩkinya display kuu ikombe iria twanashinda kuma ikinya 1950s irĩ kuu na nĩ tũkĩrĩ kumbukumbu nene rĩu ũngĩgĩũka nĩ tũgũkuonia kinya no warĩ chairman wa mbere kuu no warĩ captain wa mbere kuu rĩu nĩ tũkĩgeragia kũiga ũguo tondũ he bata mũno gũkorwo mũkĩmenya mwaumire ku na mũrathiĩ ku na ndĩrona marĩtwa ma andũ arĩa manakĩhotana thĩinĩ wa screen rĩu ona ta macio mamũrona nĩ kuga nĩ he rĩu mũngĩgĩcinda rĩu ngwĩciria macio ũrona ngwĩciria acio nĩ arĩa makĩrĩ captains na rĩu kĩrĩa ũronania hau icio nĩ ikombe iria twanagĩcinda mĩaka mĩingĩ nĩ tũgĩcigĩte wega nĩguo mũndũ agĩũka akona akĩmenya kĩrabu gĩkĩ kĩanashinda mĩthako ĩrĩkũ na ndũgĩkwe nĩ tũkĩrĩ na a very rich history na rĩu no nginya rĩmwe ũgagĩtigĩra rĩu uhetwo wĩra wa kũrora kĩrabu ta kĩu rĩ ũgetigĩra ũkauga atĩrĩrĩ gĩkinyĩtio hau mĩaka 90 niĩ nĩ ngũhota gũkĩiga wega nĩguo ona ithuĩ twagĩthiĩ mĩaka ĩngĩ 90 for example ũrĩa Lord Dalamea yarĩ president wa Muthaiga na hĩndĩ ĩyo kwarĩ na World War hau cietwa ka history kau kahana atĩa rĩu he gĩkombe kĩnene gĩtagwo ikombe igĩrĩ nene ithakagwo nĩ amacha irabu-inĩ gĩtagwo chairman's prize na captain's prize rĩu icio mũgĩũkaga mũgathaka we wona wacinda
okorwo no ũgĩtongoria rĩtwa rĩaku nĩ rĩandĩkagwo bodi ĩyo rĩu ũngĩkorwo nĩ rĩo ũragĩthaka wega mũthenya ũcio ũgĩcinde rĩ rĩu rĩtwa rĩaku rĩgũtũra hau mirere rĩu nĩ ũkĩona andũ gĩkĩrabu magĩkĩyata makiuga thiĩ ũrore rĩtwa rĩakwa hau niĩ ndĩ mũthaki wĩ gatũ. Achievement ĩrĩa ati Muthaiga Golf Club magiuga miaka iyo 90 giki achievement ino emwe kana itacukia riri rimwe ngwiciria no muture muri kungwagira miaka na miaka ni undu uriku wa bata kana special muno mungikungwira kana mungiuga wa gweta Muthaiga Golf Club muririkanaga inyuothe kaundu kana ingiuga ona taguthi maundu ma mbere ri ni maundu maria tureka riu tondu ngirora golf kaingi andu mambagiriria guthaka maria akuru na undu uria wa bata muno tureka riu ni kunyita ciana ona president wa tene ni patron president ari patron riu ukanyita ciana mukambiriria kumathomithia tene tondu golf ungirora thi ngima ni muthako uri mbeca nyingi muno na ino uguo kinya thirikari irauga tutigaitware ciana mabuku-ini mukamahuririria buku na mundu ndaraigua horo wake wa ibuku riu golf ungirora ni ri mbeca nyingi muno no riu professionals matire makihota gwika atia guthii na kuja kuria mbeca ire gugithaka undu uria wa bata tungika riga cia tungienda gutiga ni kuga ciana citu iria ciena bata na golf ni mathomithitio mari anini kuma miaka 3 kwambata tondu nagio hindi riu ihindi ni ukorire ihuthu ndi kwigonya wega. I think that's one of the biggest legacy ingiuga kirabu kingienda gutiga na tukina programs njega muno cia ciana iria tungienda gutwara na mbere nituge the next 10 years kana miaka 10 iguka ni maundu mariku mubangite kana muigite ibuku-ini ati gugikinya miaka 10 iguka ri turenda tukorwo twahiukia maundu maya turenda tukorwo twakinyeneria maundu maya miaka 10 iri iguka ndu miaka 10 iguka ni nguga ucio niguo ndu uria wa mbere ni tureciria guthondeka what we call a golf academy na golf academy otikuga ne ya ciana tu cia amemba Muthaiga ciana no ciume o kuria ingiuma moke mathomithio golf tondu undu uria tukiona changamoto tonene ni ati ungithii na kuja ni ukuona guthomithia mundu golf is very scientific riu koguo tugerie guthondeka academy ingikihota gutwara mwigonyere ucio mundu agonyaga gutha ni scientific ndu no nginya tukimitaga swing na gikuyu andu maikiuga swing ndu gikuyu nakio ni very adaptive ni tucenjagia twaikara tugicenjagia gikuyu no guo niguo ruga igikuraga riu no nginya ugithomithio ndungiukira muthenya umuhote kuringa no nginya ugithomithio riu ndu wa mbere gwiciria ni uhoro ucio wa ciana gwikora uhoro wa ciana ningi kirabu kio kienyewe gugigikuria na riu hau wa ciana riu ta mwana nigetha akorwo kinyita golf abati ringi gukorwo na miaka igana akiambiriria tuonaga ringi ta mubira wa maguru uraigwa no ambie na miaka 4 na miaka 5 ta golf wakinya miaka 3 tondu wakiona swing ya kuringa swing ri mwana ni akumenya kinya ri na miaka 3 na riu aikura akimenyaga nayo swing tondu wona wamenya kuhiuria ucio niguo ndu uri raithi riu uri mwana araikura akigia na hinya ri no gwakota kuringa mubira ki haraihu thengia wa academy ni maundu mariku mangi riu maundu maria mangi turakienda gwika ni kirabu twaga ni gakinya miaka 90 ni uko na maundu ta tungiruta ku mbeca cia kuiga kirabu haria kiri ucio ni undu wa mbere ni maundu maria tungika today niguo tukorwo tukiri na mbeca icio tondu ungiraruta kirabu niguo nete mbica tukuonanitie mbere ni ukuona ati ni tukoragwo na ta demu haria turutaga mai itegetwo riu damu no la kurawa riteri niyo tuhuthagira gwika atia kumenyerera kiharo riu undu ta ucio ni maundu macio ma ukuria ni mo turakienda goko ni ta riu uguo irrigation iyo twikaga ni mundu withi akihingurire mai kiroko nu ngithie na thi cia nja gukora ni mari nyamu ihuthagira computer igakimenya thaa 3 ni ngugwatia haha haria ndagwatia riu ngwiciria nyeki ni gukimera riu ucio ni undu uria wa mbere maundu maria mangi ni gukiuga ni kwaithi gugicenjagia andu aya mbeu nini ndingimetate na gikuyu millennials riu andu aya nini ri mbeu njidi matiendete horo wa golf o marenda maundu maharaka riu laudi ya golf ni ugithi mathaa tamana riu andu acio ni mauga ni na mathaa make maguthie mathaa macio mana riu nao no twakigeria gwika ati kumonia magiuke meke atia mathake golf
ona nä weka wega tondå rĩngĩ mũndũ ũngĩenda kũingĩra Muthaiga Golf Club tondũ nĩ kĩrabu registration nĩ mũrabanga atĩa nĩ amemba erũ mũmamũkagĩra atĩa rĩu ũngĩenda kũjoin kĩrabu no nginya gwĩkorwo ũkĩũĩ mũndũ kũu mũndũ mũrataguo rĩ kũu oke akuonanie na kĩrabu akiuge ũyũ nĩ gĩcimũ na nĩ mũrata wakwa na ndĩmũĩ wega na no ende gwĩka atĩ na akĩenda gwĩka atĩa kũingĩra kĩrabu rĩu gũkĩingĩra ndũgwĩkwĩra mũndũ mwerũ arutaga mbeca cigana ona na ningĩ rĩu nĩ tũkĩruta tũbeca twĩho tũnini o mwaka ĩcia gũkĩrora kĩharo rĩu ti ũndũ atĩ ũkĩrĩ hinya rĩu no ĩkorwo wĩna mũrata waku no gethe mũrata ũgĩkũĩ wega tugaga wĩkorwo mũrata ũcio ũrakũ-introduce nĩ akũĩta mĩaka 5 ũguo maũndũ mau nĩgetha makorwo magĩkinyanĩra nĩ atĩa ũngĩ tũtigĩtie rĩngĩ wa kiumia gĩkĩ kĩngĩ tũrorete ũrĩa ũngĩenda mũkenya harĩa aratwĩrorera akorwo akĩmenya atĩ kiumia gĩkĩ kĩngĩ tũrorete mara expect kĩ na kĩ gũgĩkinya gatũrũka ũhoro harĩa mũthenya wa Jumamothi rĩu nĩguo tũrakiuga twĩna mĩthako na andũ arĩa magĩthakaga akuma irabu cia nja nĩ tũkĩmatĩte kuma Jumatatũ kinya Juma ona amateurs nĩ maracoka rũciũ no amateurs tũrathaka rĩu professionals tondũ rĩu kĩrabu kaingĩ nĩ kĩa amateurs rĩu professionals nĩ makĩrĩ association yao na nĩ magĩthondekaga rĩu ndio kĩarĩtie na captain wakwa wa kĩrabu ngĩmenya kana nĩ ametĩte rĩngĩ nĩ tũmetaga rĩu no kĩona ũcio nĩ mũndũ wa gũkĩrĩhwo mũikarwo mwĩna tũbeca rĩu mũkĩiga tũbeca kando magoka magacindana wenyewe tondũ mũtingĩgĩcindana na kĩrĩa mũtingĩgĩcindana amacha matingĩgĩcindana na professional rĩu ndiũ wega kana tũmetĩte magĩũke meke atĩa mathake onao no tũgĩtĩte andũ aingĩ mũno moke mathake so nĩ tuge gĩcimo nĩ arenda kũingĩra thĩinĩ wa Muthaiga Golf Club ndĩna ngũingĩra na mbeca cigana rĩu nĩ wega rĩngĩ kĩmenye ngũingĩra na mbeca cigana na mwaka rĩ ndĩrutaga ta mbeca cigana ũguo reke tuge ũhoro wa mbeca rĩ tiguo mũno tondũ andũ ũngĩmera mbeca makuga andĩka bangĩgũre broti andĩka bangĩkĩona rĩu nĩngiuga kaingĩ ti ũhoro wa mbeca nĩ ũhoro wa ũrĩa kana nĩ wendete kĩ muthako ũcio rĩu ũngĩkĩrora ũngĩgĩthiĩ irabu iria sorry nĩ gũkũrenga kwĩ ndaragia na mũndũ ũthakaga golf akanjĩra niĩ nĩ wamenya ndathire gũthaka golf nĩkĩ nĩ tondũ mĩaka yakwa nĩ nginyirie 45-50 rĩu ndirenda gũkũra ngai ndathiĩ golf hakiri nĩ relaxaga na ndaria na andũ rĩ ngakorwo ngaigua maica me sawa ndiũka kĩu nĩ gĩcangagĩra kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩa I think kĩa bata mũno na andũ matamenyaga tondũ golf gwĩcia noguo mũthako ũrĩa ũngĩthaka kuma mĩaka ĩyo 3 tugire kinya mĩaka kinya ũgakua na akinya andũ akũrũ mũno nĩ mathakaga rĩu no ngĩgwete member ũmwe witũ na gwĩkĩhoka nĩ akũnjohera nĩ kũmũgweta our former governor wa Central Bank Duncan Ndegwa no athakaga golf na arĩ na mĩaka 93 twina muthuri ũngĩ wĩtagwo ambassador Solomon Karanja ũcio nake nĩ akũngũĩra mĩaka 81 na nĩ mũthaki kinya kũngĩra ena mĩaka 81 rĩu nĩkĩo tũrauga golf na Solomon nĩ ararĩira tũgĩũka Muthaiga ona ngwĩciria ndika nĩ okĩte gwa Kameme rĩu nĩ mũthako ũngĩthakagwo kinya mĩaka ĩyo yothe rĩu ũngĩgĩetha andũ amakĩteng'eraga rĩ mena mĩaka ĩyo ya kuma 50 ndũngĩgĩteng'era rĩngĩ football ndũngĩgĩteng'era rĩngĩ na nĩkĩo kũrora kinya kũu ta America ũkona andũ a mateng'eraga kana andũ a basketball matiga maũndũ macio mathiaga golf-inĩ tondũ ũngĩtara mũthako wa golf ũgĩthaka marima macio 18 ũkoragwo ũthiĩte na magũrũ kilomita ta 10 Kiuria kĩngĩ ingĩkorwo ngĩkũrira ngwĩciria gĩkĩ nĩ kĩnja wa Muthaiga na kĩnja wa golf ya Kenya Tiger Woods ngwĩciria nĩ akoretwo akĩnacha athaki aingĩ mũno a golf thĩinĩ wa thĩ we Tiger Woods maũndũ marĩa aragerera thaa ici kũringana nawe woni waku nĩ ũrĩkũ wĩta mũthaki wa golf nĩ achivĩte kĩrĩa kana nĩ akinyanĩirie kĩroto kĩa mũthaki o wothe tondũ ndigwĩciria he mũthaki ũrĩa wakinya gĩkĩro gĩake ngwĩciria akĩrĩ nĩtuge Tiger Woods kĩrĩa atigĩire golf rĩ nĩ arehire atĩ golf nĩ nyamũ ya wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩigĩte wega no arehire horo no nginya ũthiĩ gym no nginya ũkorwo ũkĩrora mwĩrĩ waku wega na
uru ngirora andu amathakaga golf riu ni ukiona dire tuga ni marite wega riu ni ukuona ni mundu athletic riu ngwiciria uguo niguo undu uria wa bata muno Tiger Woods akirehire na agicoka akirehorwo ati ni mundu ki ni mundu muiru wa mbere gwikinyia golf hau ikinyite riu ugitara achievements ciake cirio hanene gukinyirwo tondu ni mundu no kwihindi akiambiriria kugia thina wa mugongo ri kwihindi atathakire mwaka mugima na andu angi mathakaga ugekira point ciaku na wari world number 1 hakui mwaka mugima na igwa ndarathaka ndarakinyirwo riu ngiuge if you look at besha ire golf-ini ire icindagwo ire ukigwa mundu ni athie ni acinda kinya riu kuri taitagwo FedEx macindaga $10 million $10 million ndaki Kenya niki ni bilioni imwe weekend imwe tu weekend imwe tu riu uhoro ucio wa kurehe golf ituike ni muthako ota football ka muthako uri ungi uguo ndio gundu wa bata wa golf kiuria kia mwisho kia ndagika imwe no oanaga kana muthaki uri oanaga mbeca nyingi Kenya rigiarani rafle mbeca cigana giki ni gia professionals professionals nacio mbeca ciao ititangathagwo riu ngikiuge tutiwe wega no ni makiri riu uria mekaga ni gukorwo na tours ciao riu ungikorwo wina kambuni yaku na kwenda kugathiriria maundu maku ukakimeta ugakimera we ugicinda rita riri na ukiria 300,000 400,000 uguo no wira wao ni to gwithaka Kenya riu ta riu kiumia githirite marari Uganda niko maragithakaga no ku golf nayo ndikihana football haria iri football nayo mugithia kiharo inyuothe mugathaka na riu kuri ukuingiria gol gutari ukuingiria no mugakirihwo riu golf mundu arihagwo professional wakirihagwo ekatia watuika washinda warigia ni ukuinuka maguru thengi muno mureithi ni undu wa gukaga Kameme TV ndirona mahinda maitu ni mathira ndiuka wina kiugo kia mwisho kuri mwiroreri ngwiciria undu uri ngiuga ni ati uguo andu maugaga golf ati ni andu mari mbeca tugerie tuone mathukuru-ini maitu ciana iria ingithaka na kuri association itagwo the Junior Golf Foundation ona omena wabici okuria kiria riu to nginya ukuri na mbeca tondu no mwana agikorwo ari wa Junior Golf Foundation na ende guthaka agiuka tuta Muthaiga tumwetagia igana rimwe guthaka igana pade o guthaka tu ni igana rimwe riu ngigitara maundu maria twikaga na ugitania na igana ri no tunginya tugerie outreach ya kurehe ki ciana cithake na ngicokerie thirikari ngatho kuri arena ni marathondeka kiharo targeted ciana na gwicia kihakui kurika koguo tugerie golf no ta muthako uri ungi aria mena wendi makigerie gwika ati kuringiririo magithake haya nigwiciria uhoro ucio wa golf